Ko tugiteithia na kiaitu na maundu maitu magire guku tubarabara tutu twitu na uria turutaga wira na ne ngwenda mugakorwo mukimenya nie na njira njega andu itu akahuho murutire wakwa wa gavana wanyu miaka eno ĩngĩ na yatigara na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai ngĩgoka rĩngĩ wĩra ũrĩa tukaruta no njuke ndĩmũhoe wĩra rĩngĩ na Ngai amũhutie ũrĩa amũhutire no mũhe wĩra rĩngĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ akamenyekana na njĩra yake na rũri rwake na rangi wake. Niĩ ndirĩ mũndũ wa inegene na ndirĩ mũndũ wa ngũĩ na ndirĩ mũndũ wa hũũ. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũhũra kanua. Niĩ ndĩ mũndũ wendete ciĩko cironekana nĩgetha ciĩko cionekana mũkamenya wĩra nĩ ũrarutĩka. Gũkũ maũndũ maya megiĩ mabarabara tũrami ndiratũraga ndĩ chairman thĩinĩ wa mbunge ya Senate wa mabarabara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũkũ mabarabara maya muonaga makĩtwo gũkũ maingĩ nĩ marĩa manangora kamĩtĩ othe mathondekwo na magĩre. Nĩkĩo ngwenda kũmwĩra na njĩre aheshimiwa aya thĩinĩ wa Mũgũga na Kabete yothe na Kiambu twĩna mũtaratara na barabara tũtũ tuothe nĩgetha mabarabara magĩre. Ũkiuma mũciĩ ũroima kabarabara-inĩ wĩna tawa ũrakuona nginya ũgakinya kũrĩa ũrathiĩ. Rami ya gwĩkĩra barabara ici nĩ ithuĩ tũgũcaria. Aya marĩkia ũrĩa KT ũria haha ngũmũhe macini ndĩmuonie maramu kũrĩa ĩrĩ ndĩmũtigĩre mweri mũgima athondeke barabara arĩkia ya Kanjeru na ndĩmwĩre andũ aitũ a gũkũ Mũgũga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu twĩ kĩwanja kĩnene mũno kĩgucagia athaki na ciana thĩinĩ wa Thika gĩtagwo Thika Stadium. Thĩinĩ wa Kiambu taũni twĩ kĩharo kĩnene mũno kĩrakirwo nĩ Uhuru gĩtagwo Kirigiti Stadium kĩnyitĩrĩire sub county kana constituency cia Gĩthũngũri, Kiambu, Kiambaa na Ruiru. Kĩharo kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa Thika kĩnyitĩrĩire Thika, Gatũndũ North, Gatũndũ South na Juja. Gũkũ gwitũ Kabete, Kikuyu, Limuru na Rari gũtirĩ handũ he kĩharo kĩngĩkorwo gĩa kũgucĩrĩria athaki a mĩthako yothe na hena kĩharo kĩnene kĩngĩtuĩka atĩ kĩiganaine na iria ingĩ. Na nĩkĩo niĩ tondũ ndĩ gavana harĩ budget yakwa ĩna mbeca na ti mbeca ndĩrakorire mũkanyitaga hau nĩ mbeca njokanĩrĩirie na rĩu koguo ingiuga nĩ ngũthondeka stadium haha no hote gũthondeka stadium nene ĩkũringana na icio ingĩ. Stadium ya gũkũ ndiramĩhete mbeca ĩmwe cia kwambĩrĩria mwaka wa mbere milioni 176 nĩgetha haha twathondeka stadium ĩno na mũnyite na sorry mũno pole father kwa vile nimeongea sana lakini ni mzuri niambie watu gwaka stadium haha ti horo wa itherũ tũgwaka stadium nene gũkũ tũploti tũtũ mũrona tũgĩakwo gũkũ nĩ andũ aitũ mwake mĩkawa mĩega. Andũ moima Rwanda na kũrĩa kũngĩ moka gũkũ atĩ moka mathako magaikara mĩkawa itũ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie haha magakombora manyũmba maitũ makarehe biashara arĩa moka kuma kũndũ kũraihu tũgwaka stadium nene. Oro na ĩmwe gwakinyia hĩndĩ ya gwaka stadium angĩkorwo atongoria arĩa aingĩ aitũ nĩ kũrĩ mũtongoria KT MP mũndũ wĩna mbeca ingĩ angĩongerera haha thĩinĩ wa stadium cigĩkũitire ũkabi kana tiguo andũ aitũ. Na koguo niĩ ũrĩa njugaga nĩ atĩ wĩra ũyũ wendaga kũnyitanĩrwo na kĩũria nĩ kĩndũ kĩu kĩ mũciĩ kana tiguo andũ aitũ. Na koguo rĩu niĩ mwona ndĩ gũkũ andũ aitũ akahuho niĩ ndirĩ mbara oro na ĩmwe na mũndũ. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ mĩaka ĩno Ngai atũhete 5 na yongererwo ĩkinye 10 tũkarore no kaunti ya Kiambu tũrĩkanĩre Kiambu nĩ ngarũrũku. Nĩ njũĩ korwo tuma harĩa Njĩrĩmũ ũngĩanjũria kĩũria maũndũ mau mothe gavana aroiga haha moimĩte naku. Ũyũ gavana ndaninĩte mwaka ũmwe wabici kaĩ mbeca ici cia kũheana tũcui ciĩnakũ na tũcui ndĩrahe atumia ona no ngũmũrehere na gũkũ cia kũheana fertilizer ciraheana fertilizer kaunti ng'ima ciumĩte nako na mĩeri 8 ti mĩthiru mũndũ anyita mbeca ciake. Budget yakwa ndahĩtũkia mĩeri 4 rĩu nĩ hĩndĩ ndĩna mĩeri 4 na budget yakwa mbeca ici cia gwaka irathi ciothe
norega ciumete nako reke ndimwira andu akahuho turaturaga na mutaratara utangitwara kaunti ino itu mbere. Gavana arathura gwatonya wabici iria magacoka Ndundu na Itonga makarikanira miaka ni 5 tukiuma ndungiuma wira wa gavana kana wa MP kana wa MCA kana aria angi winuke mucii wi muthini makaingira kuria Ndundu mibango contract ino ni ya milioni 5 ongerera ingi 10 ni citu. Ino ni ya gwaka kabarabara ongerera ingi 20 ici 20 ni citu. Ndathi kuria ndira andusha tutingithii uguo ringi. Ino county tutigathie mbere tungitura uyu tuke ni mutaratara wa mwikire wa maundu ni twathina na ni twathini andu itu ndirarega kindu kia muingi utari na haki wanagi wa mbeca ni wathira kaunti ya Kiambu. Noguo hau niho turi ndirera mundu waheo mucana wa eka budget ya 10,000 ndugeka budget ya 100,000 na urihagwo 10,000. Andu a migunda aici a migunda ndiramera ongoro wina mugunda ni uri uthithineire na uri ugurite migunda ya muingi cokiai gutire ringi uhahami na uici wa migunda. Ungiikarira andu na njira iyo ndungiendwo ni andu na aria maramenyerete guthiaga gukohora kuria matahandite gukama kuria matatuagira. Riu ni na ndirameria munegene na mutigatigithirie munegene nginya muhume. No uici tigetikiria wanangi migunda no mugucokia turikanire inyue tondu ni inyue ne wira ri miaka yathire 5 ri mukoya karamu mumake kigerio muge atiriri wira ni urarutirwo kana ndunarutwo kwina ngurani kana gutire na ngurani tondu mwari guku miaka ya mbere 5 tukigia gavana wa mbere murari guku miaka ino ingi 5 turagia na gavana wa keri na wa gatatu riu twina wa kana ni mugeka mathabu nigetha murore muone kana kwina ngurani. Ni ngoka na kandi yakwa nguite ndimunengere ndimwire ni muona ni turutite wira mwiga ni turutite mutuhe wira mungikoiga tuturutite no nie miaka ino yakwa 5 wira wakwa ni gutungata wira wakwa ni kurutira andu wira gwakwa wabici iria ungikaigwa muthenya umwe he muici wi kuu thiini ukangora ungikaigwa gavana uyu rugamite ha he muthenya umwe irite mundu tondu no kaunti no nginya igaruruke noguo niguo tuguikara koguo mutikagie na wasiwasi uguo keitiga haha anegeni amwe ara maregenaga kuria ni ana makoragwo matumitwo thi munegene thi mugie u muinainie ndiramerire cabi ikaraga haha na ndiragwa kwa mwandu itu haha na ndiragwa na ndirarekia ona mungaragaria na munjikirie mahiga hau niho turi tu hamwe andu akahuho uguo niguo turenda ni murenda kaunti ino itu igaruruke ni murenda tugarure kaunti ino itu andu itu koguo turikanire uguo niguo tuguthie uhoro wa mai maya mundu gwitwo keitie kugaga mai mau utuhoete nigetha twenjithie haria gatua navu kuma kiumia kiria kingi uke tuhakikishe ni twanina thina wa mai guku mau maguku makahuho mungiona makimuthinia nie ni njui kubanga maundu munengere mai mau makahuho munjire tubangire tuhe mbeca leke tuone mai tondu nyu ni mai murenda ndimubangithie wega na mathina maria mekwo ma biru na kitunine na mukorwo mukinyua mai na njira iria yagirire no maya magatua navu ni mau ni nguthondeka uyu twina thoko haha kahuho twina thoko haria Kiamba ni thoko ya milioni 50 haha kahuho ni thoko ya milioni 25 twake na tutiri na thina ni tugwaka cioro uyu muthuri arari kuria gwakwa kiuga twake kioro haria Kiamba gia thoko ndiramuhe kioro kia milioni 2 kia raia arahoya kioro gia kaburi ya Ngorino ndiramuhe ya Ngorino arahoya ningi kioro kingi haha Kiamba kia kaburi orege ni kaburi iriku yo ningi nacio ndiramuhe riu koguo tuguthondeka no wodi na ikorwe wodi njega asanti sana tutigakiarie muno Ngai witu amwike wega mumenyerere andu aitu
tuohore andũ aitũ leteni pesa Njũgũna